Gwa kavinda kanene arimi a nyanya bururi-ri makoretwo magitara hathara kumana na wagi wa utaũki wa njĩra njega cia gũketha maketha mao nĩguo macitware thoko. Nicholas Munene ũrĩa nĩ mũrĩmi wa nyanya gwa kavinda ka makĩria ma mĩaka 15 arauga akoretwo agitara hathara nene wa kĩmera kĩa nyanya mbere amenyete thiri ya njĩra cia kũrigĩrĩria nyanya citigathuke. Kitu moja kimenishangaza sana ni wakati tuta absolute ile wadudu yani. Hao ndio sana kwanza walinitatiza siku ya kwanza kwa sababu ile nyanya yote nilikuwa nimelima sikupata hata chochote kwa sababu yote ilidungwa na hiyo wadudu. Sasa nikapata shida hapo wakati huo. Ndio sasa watu wakaintroduce hiyo ndawa na nikaanza kulima. Kumana na ũgĩ wa ũrĩmi ũyũ, Munene akoretwo akĩthomithia arĩmi engi arĩa rĩu nao mambĩrĩrĩtie gũkorwo makĩandĩkithia baita wendia wa maketha mao. Hii ujuzi niko nayo na kweli imenisaidia sana kwa sababu wao watu wengi tunalima nao nimewaonyesha na nimewafunza mambo ya kulima hata kuvuna hizo nyanya. Kuvuna vile unazuilia ndio usiende hasara. Na vile nimewafunza naona wengi wao wameanza kutengeneza hiyo maneno. Wanathengia gũkorwo kũrĩ na ũnyivu wa mbura, arĩmi makoretwo makĩhũthĩra kamweke gaka kwagĩra gĩkĩro kĩa nyanya ciao nĩguo kwagĩria baita gatagatĩ ga kĩmera. Edward Njogu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 atiganĩirie mathomo make ma college mwaka wa 2012 thutha wa kwĩgwatĩra ciringi 150 mũgũndarĩ wake wa kuota eka, na arauga wanake akoretwo agĩtetheka na mathomo marĩa aravewa nĩ Munene. Nilikuwa natupa nyanya sana process, lakini kutoka nifunzwe na mzee nimekuwa naenda profit. Rũvonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa irio na maviũ nĩ rwambĩrĩtie mĩtaratara ya kũthomithia arĩmi njĩra mbega cia ũkethi nĩguo gũtigĩrĩra maketha marĩa marakinywa thoko-rĩ nĩ marĩa makinyanĩrĩtie ikĩro. When we train one person, we can talk of training even 500 through him. When we train him and we train the extension staff, he's going to train he's a county horticultural officer. He's going to train all the farmers of tomatoes in Kirinyaga because that is what he does on a day-to-day basis. Vandore va Inooro TV, Mbeta kwa Peter Mungai.